Thikũ inya mbere ya gũkinyamuthia kwa mũtaratara wa mũingĩ kwĩyandĩkithia ta aiki a kura, ateti no marathiĩ na mbere na kũũria andũ meyandĩkithie. Mũmbunge Priscilla Nyokabi wa Nyĩrĩ niwe mũteti wa mũthia kũgeria kũũria mũingĩ wa Nyĩrĩ wĩyumĩrie na kwĩyandĩkithia. Kaunti ya Nyĩrĩ nĩ yarigĩtie harĩ arĩa meyumĩrĩtie kwĩyandĩkithia, ikĩhananio na kaunti cia Murang'a, Kiambu, Kirinyaga, Embu na Meru. Nyĩrĩ ĩtigĩtwo na thutha na gĩkĩro kĩnene ũũ atĩ mwaho wa Jubilee nĩ waheire mũnene wa tene wa rũhonge rwa KDF retired General Julius Karangi wĩra wa kũbanga ũrĩa andũ mekwĩyandĩkithia. Imwe cia itũmi iria irerĩkana iratũma aikari a Nyĩrĩ mage kuona bata wa kwĩyandĩkithia nĩ gwĩkururia kwa mĩtaratara ya ũthii wa na mbere, ũndũ ũrĩa mũmbunge Nyokabi ateanĩirie. Mradi kuchelewa sio shida, mkwana mradi ukishaanza ni lazima serikali itaumaliza mradi ule. Tuko na mradi kama Karatina Market, tuko na mradi mwingine kule Udhaya Hospital, na tunasema kwamba hizi pia zitamalizwa. Nĩ ũrĩtie andũ meyumĩrie nĩguo makahota gũthura atongoria arĩa marenda, tondũ kwaga gũthurana nĩ ta gũthura atongoria arĩa matarenda iturwa-inĩ. Kukataa kuchukua kura haitasaidia miradi ya maendeleo. Kuchukua kura ndio itasaidia miradi hiyo ya maendeleo. Atongoria na ateti a Central Kenya nĩ makoretwo magĩthiũrũrũka icigo-inĩ ici gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa mũthia gĩa kũũria andũ meyandĩkithie. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC yugĩte ndĩkuongerera ihinda rĩa andũ kwĩyandĩkithia nĩguo ĩhote kwĩbanga ũrĩa kũrũgamĩrĩra gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.